nimo komenya ne twekirite matawa muno ithe tiguo. Your Excellency tukirikireria itora ria Ndumbu-ini ni njui kwina nduma nindirageretie kumwikiraga first aid ithe tiguo no mwende matawa andu a Ndumbu-ini mwikuo nimuretikia ati niguo kwenda matawa ugai niguo gavana igwe Ndumbu-ini nimwe kwenda matawa. Your Excellency matawa mari uratuheire ma sola mambia gwikirwo itura riria tukurora ria mbere ni Ndumbu-ini tondu ona ni twarugametie itingi niguo kana tiguo. Andu agitire mwe guku na inywe mwe nduma-ini nimo kwenda matawa. Andu agitire governor ndaraigua nimo kwenda matawa. Koguo andu agitire kuma First Avenue nginya 5th Avenue nginya 7th Avenue twarikia guthondeka tuvara tuu matawa ni meguka hau nega. Leo wapi makofi ya governor kwa sababu ya hiyo mataa. Leo koguo governor ni tukenete tucira twa thiini ni turambiria guthondeka no turathi na mbere. Hena mutumia witagwo wa Miri na he kavara turamuthondekeire na araugire kuma riria aciarirwo ndari ona gitinga gwake. Thengio muno na ni tuguthie na mbere. Leo asante sana. Gacira ga kanitha-ini Pefa na hari oguo orthodoxy na ha oguo hawa mbiri matawa tuhetwo maingi hakuhi igana rimwe na hatiri handu tutekurehe matawa ni hega. Riu he undu umwe governor atwikite wa goro na ni tugukorwo tugiuka kuruguria na ona ndigwiciria mweri uyu ni uguthira. Nimo kwenda governor acoke ringi mweri uyu utanathira. Your Excellency ni turenda gugucokeria ngatho ni undu wa thibitari iri uratuheire. Uhoro wa thibitari witu ni muriku na thibitari ni hetwo contractor na ni njui governor ni ekumwira. Koguo turi o mweri uyu wa Julai tugukorwo tugiaka thibitari ya level 3 thibitari ya ngorova ithatu ena theater ena maternity ena wodi ena kundu gwa wapi makofi ena laboratory. Thibitari thaka turakirwo ni governor uyu na uhoro wa thoko ona ni twagerera hau na yo thoko itu ni gukorwo ikiambia na ni mambitie muthingi. Koguo wira wothe ni uroka uthiririkiire wega ni undu wa governor. Ni ndaigua kwagwetwo uhoro wa dawa onacio very important. Uhoro cio wa dawa ni tuthia na mbere tukistockaga na hindi ria thibitari gukinene hari ithe toguo mbeca cia dawa igugikirwo nyingi na ni njui ni guguthie wega. Reke ndikirie hau Your Excellency no ndingienda kurikia itambite tondu o uria njugire nie ni tutindaga na governor ithe tiguo. He kimwana kimwe gia Team Risers, kimwana gia Team Risers giko kimwana gia Team Risers. Aya tutikeorera mwanake uyu ruhi. Mwanake uyu etagwo ni mumui kwi mataramumenya. Jemo ni umui Jemo nginya ni amuhurira ndarama. Wapi makofi ya Jemo? Asante sana Jemo. Team Risers dakika moja. Kwa majina naitwa Festus Moshiri ama Manoti. Nimetumwa hapa na Team Risers, kuna vitu ningetaka kuaddress the governor haraka nikienda. Na represent Team Risers self-help youth group na youth wote in jumla. Tumewitness governor akipe wa mama wetu chickens na zimewasaidia na akatuambiria nguruwe. Sasa ningetaka kumwambia sisi tulikuwa kama Team Risers tulikuwa tumejitayarisha, tumejengea hadi viugo, tuko na tunaweza hold kama nguruwe 10 tunaweza hold na tunaweza manage na tuko willing. Tungetaka bwana governor tukue pilot project wa hiyo project yako, utusaidie tukue pilot Kiambu na tutamake a good example kwa wengine. Asante governor. Aya mwanake ucio ni mugi ithe governor nderire anake ngurwe no maraiga kamwira iria ingi ciukite ri mambe maheo ikindu gitagwo pilot project mareherwo ngurwe monie aria angi uria makarera. Ni mwetekanirie magurirwo ngurwe? Ni mwahitukia? Nyonia inaguo kwa iko ni mwahitukia? Ngai amurathime muno.
wakere uria gwenda oke atukirekereria ni Njuguna eko Njuguna my neighbor ti Njuguna uyu wa wira uka Njuguna muthuri uyu ni mumoi ni muramenya ithe wa Mbugua ni arahurukire kana mutiramumenya wa haria checkpoint ni muramenya oguo ni muramenya na ciumia igiri atari athikwo ni muramenya ni undu wake the ti undu wa biro riu wa mbere ngwenda gucokeria governor witu ngatho tondu ithe muti uyu muthuri ucio arari Mbagathi governor ni arahurire thimu kwi governor wa Nairobi witagwo Sakaja ni mumoi governor uyu witu araria na governor mararia ki governor na maratutiniria biro na nuthu ya muthuri ucio hurirai governor ruhi ni undu wa uhoro ucio arekire kana niguo kana tiguo niguo ni murathire Mbagathi na muratinirio biro atia 50% turatinirio 50% ni undu wa thimu iyo governor ahurire muhurirei ruhi ringi tondu riu ni turona muthuri ucio ni eguthikwo ithe tiguo no riu governor tugicokagia ngatho ni undu wa hau uratuteithirie tutire turona mbeca cia ithanduku na cia package na cia irima niguo kana tiguo ithe mundu ndariragira baba wao riu governor tondu wira uyu ni urawambirie ri turakuhoya ututeithie kurikiriria ungituikiriria ningi na kindu kingi iguru woguo rekire muthuri ucio witagwo ithe wa Mbugua ni ekuhurukio na hurukio na thayu hau ni wega riu ni mwahura ruhi tuteithiririo hau ithe wa Mbugua thengio muno Mbugua ni ukuonwo hau niguo tuteithie riu nie reke nginyie hau ithe mutiareherwo tucui na mutinarehera governor na kindu eko na niguo mwakiheirwo ngui icio ingi mahona ki eko wa Ruthu ateke wa Munyakora uga atia ate njuke tene mumuhoyagira wa Munyaka tabai mukire mwaririo ni cucu atiriri nie ngithie kanitha-ini ndarutire iratu ikirema ngicoka ni undu wa ndoro kanitha-ini uguthie Arimathea aya hau ni hega hurirai maitu cucu ruhi eko wa Ruthu ndagika imwe wa Ruthu eko wa Ruthu rehera governor kirio mureheire wa Ruthu ni augire tuguko turia heirwo ni governor ni amurehera kindu abotiga eneo abore rutani atuone niki aya kaisi abirie kurekia aya we wa Ruthu kenyite matumbi urehere governor unjirire governor no nginyarie matumbi ma ngũkũ ciake iria tureheire wapi makofi ya wa Ruthu akihe governor tomatumbi aya arehe na iyorereria wa Ruthu arehe maiyora tire na mayo na mongerereka wapi makofi ya wa Ruthu aya kai wa Ruthu ekuonaga kanyamo aya rere kana ya eorere erathimo thengio muno aya kai kwena nginya macogo ici no cia wa matangi aya kaciana na iri atia wapi makofi no arehera governor gicogo ne Kamunyo aya governor ni ucio wa kurehera gicogo haya thengio muno your excellency ni ndarikia na ngirikia he andu twahete wira wa gwaka bara your excellency na ni casualty aito na matire marihwo haya ni undu wa githa reke tutinie maundu maito turauga governor ambe arie acoke arikie maundu macio niguo kana tiguo
Haya, Your Excellency, nĩ ndarĩkia, no he casualty arĩa twahete wĩra wa bara. Andũ acio matirĩ marĩhwo na nĩ ndĩramona harĩa. Koguo nĩ njũĩ governor nĩ ekũhutia ũhoro ũcio. Eko Njoro eko. Ũka Njoroge nĩ mũmũĩ. Nĩ mũmũĩ Njoroge. Eko Wasmata eko. Wasmata nĩ mũmũĩ. Ũka Wasmata. Daniel Njũgũna eko. Meko andũ arĩa 5 nĩ maremenya. Wapi wale watu 5? Aya uka Njũgũna eko cionge. Uka Kaini. Na Kaini no nginya ine rwĩmbo rũmwe. Aya, thank you mũno. Uka Kaini, rũgama haha. Nĩ mũĩ Kaini. Ũyũ wĩrutagĩra wĩra atekũnoga. Uka Njoro. Uka Wasmata. Uka Njũgũna, madam ũyũ eho. Andũ acio nĩ mũkũririkana rĩrĩa Njũgũna okĩte rĩrĩa governor arĩ haha. Ti ũguo Njoro. Nĩ mũkũririkana Njoro nĩ ehoeire wĩra. Hĩndĩ arũgamirio harĩa na governor arĩ kuo. Rĩu ndĩrenda mũhĩtũkio mũthĩ. Ĩno rĩu nĩ public participation. Njoroge aheo wĩra nĩ governor. As many as of the similar opinion say aye. The eyes have it. Njoroge thi oe wĩra he governor. Ũyũ nĩ Wasmata nĩ mũmũĩ. Aheo wĩra nĩ governor. As many of the similar opinion say aye. Wasmata nĩ wona wĩra. Ũyũ nĩ Kaini. Nĩ mũmũĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarahĩte nĩwe ũratũrutagĩra maĩ mĩtaro. Erutĩire nginya akagĩa gĩko na ndaramaka. As many as of the similar opinion say aye. Kaini nĩ wagwĩra. Belinda Otieno. Aya, Belinda Otieno. Yes. Sema. Habari kwanza mheshimiwa. Umenipea kazi siku mingi na kushukuru. Si ndio? Kila wakati I need you every time. Sawa. Tumepiga shughuli na kina Kamjoro, mitaro tumefagia na ni juu yako. Make us proud baba. Asante sana, muhorere irohe. Aya, hahe na Njũgũna, nĩ mũĩ Njũgũna. Nĩ mũiga Njũgũna aheo wĩra nĩ governor. As many of us similar opinions say aye. The eyes have it. Andũ acio nĩ 5 na nĩ marĩka. Asanteni sana. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega na nĩ ndĩmwendete mũno. Hata sisi tulikuwa hapo. Sisi ndio tulichimba hiyo mtaro ya pepa tukiwa na kina Kaini. Akiana na tu kuripo tuliambiwa ni ona tulipa na Kibaki. Sawa, mimi nitawalipa. Sawa. Napenda governor. Sawa. Haya. Andũ aitũ thengio mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ ndĩmwendete. Rĩu ndĩrenda tuoe moko maitũ na igũrũ. Guoko kwĩna ciara cigana. Na gũkũ kũngĩ kwĩna ciara cigana. Ndĩrenda muge ũmothe tũtue itua tondũ tũtingĩra governor atĩ gũkũ agoka kũhoya kura. Gũkũ ithe ndagoka gũcera. No kura ciothe no ngacingĩinainia governor. No ngacingĩmwagithia atarĩ toro. Rĩu ndĩrenda tuge nĩ 10. Oya iguoko igũrũ. Hũrithie igũrũ 10. 10 itarĩ na bureki. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much. Wapi makofi ya gavana, fanya hivyo, iko huko. Aya, chukua mikono juu, ndio hiyo. Wewe. Piga makofi, ndio hiyo. Aya, ndio hiyo. Aya, ndio hiyo. Aya, gavana.